Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV, ngakĩhoka ũkĩrĩ thayũ thayũ thayũ. Rĩu mwĩroreri wa Kikuyu Star TV rĩ, nĩ mĩeri ĩrĩ kuma rĩrĩa akenya manjiri gũgĩkorwo magĩkĩina justice for Jeff, justice for Jeff, nginya angĩ rĩ magĩkorwo makĩyumĩria kũrĩa street-inĩ gũgĩkorwo magĩkĩina justice for Jeff, justice for Jeff. Rĩu thutha wa maũndũ macio mothe na ũhoro wa kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩ, maabitha a DCI rĩ nĩ magĩkorwo makĩoerera cira ũyũ wa Jeff na magĩkorwo magĩkiuga atĩ nĩ magũgĩkorwo magĩtabania ũthuthuria. Rĩu maabitha a DCI rĩ nĩ maragĩkorwo makĩrĩkĩrĩria ũthuthuria wao wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff. Makobi kidogo kwa DCI. Yes, kũringana na ũhoro ũrĩa ũkĩrekereirio nĩ Simon Mwangi Mũthiora rĩ, ũrĩa arakĩrĩka mũhari-inĩ ka mbere gũgĩkorwo agĩtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa Jeff nĩ gĩagĩkorwo gĩgĩkĩonekana, nĩ atĩ agĩkiugĩte atĩrĩrĩ, maabithaa kuma kwa DCI rĩ, nĩ maragĩthiire ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa bamĩrĩ ya Jeff, na makinya kũrĩa maragĩkorwo magĩkĩhũthĩra mathaa 5 gũgĩkorwo magĩtarĩria maumĩrĩra ma ũthuthuria wao kũrĩ bamĩrĩ ya Jeff. Makobi tena. That's good work to the DCI. No rĩu thĩna ndũkĩrĩ hau, thĩna ũragĩũkĩra maumĩrĩra ma DCI. Ririkana maragĩkorwo makĩoya mĩeri ĩyo mĩeri 2 gũgĩkorwo magĩtabania ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Jeff. Ririkana nĩ mathire nginya magĩthikũria mwĩrĩ wa Jeff nĩguo gũgĩkorwo magĩetha kĩndũ gĩtagwo evidence ya gũkĩmateithĩrĩria na ũthuthuria wao. Thutha wa gũgĩkorwo magĩkĩte ũthuthuria wao gwa kahinda kau gothe rĩ, mamwe wa maumĩrĩra marĩa maragĩkorwo magĩkĩyumĩria nĩ atĩ ũndũ wa mbere maabitha a DCI thutha wa gũgĩkorwo magĩethete wĩira gwa kahinda ka mĩeri 2 magĩkiugĩte atĩ matinahota gũgĩkorwo magĩthutũkania kana Jeff nĩ kũragwo agĩkorwo agĩkĩũragwo kana nĩ kwĩyũraga agĩkorwo akĩyũraga. Riboti ĩngĩ ĩkĩrekereirio nĩ maabitha a DCI thutha wa gũgĩkorwo magĩtabanĩtie ũthuthuria mĩeri 2 nĩ atĩ riboti ĩrakĩonania atĩ gũtirĩ wĩira wa kũigana kuga atĩ Jeff nĩ kũragwo agĩkorwo agĩkĩũragwo. Ũndũ ũngĩ nĩ magĩkiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ angĩgĩkorwo Jeff nĩ kwĩyũraga agĩkorwo akĩyũraga, matinahota gũgĩkorwo makĩmenya gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩragĩtũmire Jeff agĩkorwo akĩyũraga. Na ririkana ũyũ wothe nĩ ũthuthuria wa DCI. Ũndũ ũngĩ magĩkiugĩte nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Jeff agĩkorwo akĩikia kuma ndirica ya bedroom no ti rooftop kũringana na ũrĩa kũragĩkoragwo gũgĩkĩrĩkana, tondũ kuona atĩ mbica cia CCTV cia rooftop itiagĩkĩonanirie mwĩrĩ wa Jeff ũgĩkorwo ũgĩkĩgwa. Ũndũ ũngĩ riboti ĩno ya DCI ĩgĩkoretwo ĩgĩkiugĩte nĩ atĩrĩrĩ, atĩ cousin ya DJ Fatxo ũrĩa wagĩkĩonekanire mbica-inĩ cia CCTV agĩcũthĩrĩria harĩa kĩanda harĩa mwĩrĩ wa Jeff wagĩkorwo ũkĩgwa, riboti ya DCI ĩragĩkiuga atĩ cousin ya DJ Fatxo agĩthiĩte gũthuguma hau ũguo. Ririkana mbica cia CCTV cirakĩonania akĩhingũra ka mũrango keho, agacũthĩrĩria, agacoka agagĩkiuma. Kĩũria nĩ kĩmwe, kaĩ thikũ ici njĩra ya gũthuguma yagĩcenjirie? Kaĩ mũndũ agĩthugumaga nakĩ? Tondũ mbica cia CCTV cironania agĩcũthĩrĩria na agagĩkiuma. Tondũ nĩ maumĩrĩra ma DCI rĩ, tũgĩkiuge atĩa? Ũndũ ũngĩ, maabithaa a DCI nĩ magĩkiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ kahinda karĩa mwĩrĩ wa Jeff wagĩkorwo ũgĩkĩgwa kuma ndirica-inĩ, cousin ya DJ Fatxo o hamwe na ndereba wake marĩ lift-inĩ no ti nyũmba. Ũguo rĩ, matingĩgĩkorwo nĩo magĩkorwo makĩũraga Jeff. Ũndũ ũngĩ riboti ya DCI ĩragĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ pillow ĩrĩa, ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana pillow ĩrĩa gwakĩrĩkanire atĩ yarĩ na matata ma thakame na ĩgĩthambio, na nginya DCI o ene magĩkiuga atĩ nĩguo matata macio ma thakame magĩtuĩke atĩ nĩ magĩkorwo magĩthira biũ, atĩ pillow ĩyo no ĩgĩthambirio maita ta 10,000 kana ta ngiri magana maingĩ nĩguo gũgĩtuĩke evidence ĩyo ya thakame nĩ yagĩkorwo ĩgĩkĩũra. Ndiũĩ kana nĩ ũraririkana pillow ĩyo. Rĩu riboti ya DCI ĩragĩkiuga atĩ ĩyo ndĩakĩrĩ thakame pillow-inĩ ĩyo, yarĩ thigino. Yes, akĩrĩ DCI na ũthuthuria ũgĩtabanĩtio gwa kahinda ka mĩeri 2. No rĩu kĩũria kĩmwe rĩ, riboti ya DCI ĩragĩkiuga atĩ Jeff aikirie kuma ndirica-inĩ. No nĩ ũkũririkana wega kũrakĩrĩkanaga atĩ ndirica ciothe cia nyũmba ĩyo, nyũmba icio ciothe ciarĩ hinge. Rĩu kĩũria nĩ kĩmwe ngĩrĩkĩrĩria. Jeff agĩkorwo akĩikia agĩkinya thĩ akĩririkananga ndinaririkana gũgĩkorwo ngĩhinga ndirica, agĩũkĩra agĩthiĩ akĩhinga ndirica ningĩ agĩcoka harĩa agĩkomete. Na tondũ kwaria ti gũgĩtua cira rĩ, reke tweterere itua rĩa DPP. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.